Edday Nderitu nĩ akoretwo agĩcanjamũra na kũgegia arũmĩrĩri ake gũkũ Kenya na mbica na tũvidio ciake kũrĩa USA enjoying her life, o ta ũguo akorirwo akiuga it's time for her to be happy and enjoy herself kũrĩa USA na ciana ciake, na nĩ makoretwo have such a wonderful time mena Bani Saroni kana mamake boys ariwe host Edday Nderitu and the babies kũrĩa USA, na they have been having quite a wonderful time. Na Edday through her social media pages nĩ arĩkĩtie kũrekereria mbica na video ciake on a date, mbica iria ikenereirwo muno nĩ mafans ake magĩkiuga ati maheni Edday is enjoying herself kũrĩa USA, na magakiuga they are happy for Edday. Nĩ makena muno kuona Edday being stress free kũndũ nginya she is on a date now, na no rakorirwo akirekereria mbica ici having a wonderful time. Onake Bani Saroni shared the same video onake agĩkũngũĩra Edday Nderitu there in USA, na Edday nĩ arambĩte kumbũra ati nĩ arakoretwo amba kũgĩa na ihinda iritũ ku adjust to the time difference, no agakiuga once everything was settled na marakorwo settle in USA, maũndũ rĩu nĩ mega na she can't wait to explore her vacation kana gukorwo explore USA o ta ũguo aragĩbangĩte, na she's already kicking it off ona nginya na ciana ciake nginya na Kawairimo, they are all having fun and enjoying kũrĩa mwena wa USA, na mafans nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gukorwo makinote how Edday is doing well kũrĩa USA, aingĩ ona makĩruta mawoni atĩ ona no makĩende kuona Edday settling in USA, relocating to USA permanently and establishing herself there, matingĩ mind akĩaga gũcoka Kenya. Arĩ mawoni ma arũmĩrĩri ake magĩkiuga she looks so good kũrĩa USA, mafans magĩkenerera Edday Nderitu enjoying herself in USA, na ona magĩkĩmwĩra if possible no aikare kũu, they would love to see her prosper in USA, na she looks good na the life looks good on her kũrĩa USA. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.